Mateta ma arĩmi a macani marĩa makoretwo makĩonererio honge itiganĩte kwambĩrĩria ministry ya ũrĩmi, rũhonge rwa ũramati wa macani rwa KTDA, ũndũ ũmwe na ngucanio cia ũrũgamĩrĩri wa ithĩi cia macani matanyĩtwo kũninwo nĩ mogarũrũku marĩa mendekithĩtio ũrĩmi-inĩ ũyũ na marĩa manyoteirwo nĩ arĩmi kuma gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ arĩa mahetwo kanya ga kwĩitũrũra makiuga maratanya ũrĩmi wao wa macani nĩ ũkwambĩrĩria kũmarehera baita ĩrahanana na kĩrĩa marahotha ũrĩmi-inĩ. Mbeca citũ menderio Mombatha itũmwo factory, ithuĩ reke tũrĩhage ũrĩa na percentage ya ceke ka tũtingĩhota, tũtirĩ na anake athomu mangĩtuĩka secretary harĩa gacege. Niĩ ndĩ ũmwe wa kuga ũũ, andũ matua gũthurana nĩ tũthurane mũnini na mũnene, tũkoimĩra no korwo nĩ niĩ ngwenda gĩtĩ kĩa director. Ũngĩra atumia aya maikare thĩ haha burati, ũmere mokĩre, matingĩhota gũkĩra nĩ maru na mahĩndĩ, nĩ ũrĩa makuaga macani. Cai wa Burundi na matirĩ cai mwega ta ithuĩ ũrendagia ndora 4 tũtangĩkinyia 3 karĩa wa KTD ũragũire, koguo harĩ kĩrĩa kĩrarĩa kĩ. Gatagatĩ ka mogarũrũku marĩa mendekithĩtio nĩ waragania wendia-inĩ wa macani, kweheria andũ matarĩmaga macani wonjoria-inĩ wamo, kũhe arĩmi mahinya maiganaine hĩndĩ ya ithurano cia ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ cia kwendia macani, Minista Munya agĩũkĩrĩra atongoria kuma icigo-inĩ cia ũrĩmi wa macani arĩa makoretwo na mĩrũgamo ĩna mĩthia ĩrĩ guoka nĩ gũcirĩra ciĩgiĩ macani. Andũ arĩa mahete wĩra tondũ nĩ inyuĩ andũ ciakwa, nĩ inyuĩ mwĩna kahũ, mwĩna macani, na hĩndĩ ĩrĩa muona thĩna, nĩ ndĩramenya ona niĩ ndĩna thĩna. Icani rĩaigĩrĩirwo okorwo nĩ rĩkũigĩrĩrwo auction, reke rĩgũrwo auction rĩthire, okorwo rĩtinathira reke rĩcokio mũthenya ũyũ ũngĩ. Cirehwo icio sheria mbunge tokorwo tũkĩũra tũtakũrũa rĩa kerĩ. Sisi tunasema chai yote iuzwe kwa soko moja ndio tuweze kujua iliuzwa pesa ngapi. Sasa hapa ndio mimi tunatofautiana na hawa mangavana kwa sababu wanasema tuendelee na hii inaitwa direct sale. Arĩmi kuma matũra-inĩ marĩa makũragio macani makĩheo kanya ga kwĩitũrũra ciĩgiĩ mũrũgamo wao harĩ mogarũrũku maya, marauga nĩ ihinda rĩa KTDA gwĩtĩkĩra matemerwo njĩra ya gũkinyĩra umithio wa thigino yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.